ni tavarira ya Kimuri ceceni Inoro TV ciuria na SMS ingi ikohana ta igutuma mundu igue amaka murega jenga na ihura jitagwo Peter kuma na Ikuru nyendagia duka kairetu ga form 2 kajirani kagikomba pads akijira mam oka ni ekuriha oka ndehire ndiria ndarege ndagetirie besa akijira no gomenako tondu nyina ni irresponsible parent vatatu ni ndikaheage pads icio negwa maundu mena magi uyu ngina ketagwo Shiro wa Kush akauga wangu amekataa kuhama kuma bedroom kauga wake neregete kuma bedroom akauga luckily we ena extra room na bed but analala kwa bed yake but saa 9 ya usiku anakuja kwa bed yangu. Nimeshindwa nitafanya nini, please help me, he is 3 years boy nashindwa nitafanyaje and I'm expecting another baby. Na mutheho ndira imagine hena muthe riu already nionania mwana ucio angia kumuteithia tha ici ena kindu twitaga separation anxiety at 3 years ni urakimona nginya agithi cukuru na ha niho twendaga aciari mamenye uri urarera mwana waku ni uramutunia muno kana ku uramurerera ri itakiuka nuwo murerete nginya miaka itutu kana ni ari muiritu wa wira he maundu mariku mwana ucio agikorwa akigerera tondu ciana nyingi iria ciendaga guikara hari aciari muno kuhimbiria aciari ta mamona kaingi ni akoragwo akiuga undu ni message ikoragwo iho arasend na itumi ici igiri either ni wamuonirie gukorwo hakuhi nawe muno akare muni gukweherera tondu muinyitanitio gutangukuma kana he undu mwana ucio ekagwo riria utariho akendo gukorwo we nawe koguo ni wega muciari amenye maundu ma maumite kutondu mwana ucio angigia separation anxiety yo yage kuoneka ati ndungi mutuithikania na muciari wake ona neneha mutinde mukiuragia nikiatharuma muci nikiatarathi kakagura igwa kana gatiahonire gakura gatuika muthuri kana muiritu aiguaga iganire ario kwao na kuri aciari onao makoragwo ndina mahari aciari marandorera tha ici ni uroria mwana ki ucio waku nikiatarauma muci na muiritu ta cuthiriria one kana uguo niguo wakoragwo winake tondu athiega aingiritie kuonania we niwe mundu ure wa bata muno muturire-ini wake utari hona ti kwenda gwake ukaigua ni aramaka ona ni ararota hota kuigua kana kakauga kiuga mbuke rumu yako gakona maundu mangi tondu riria hakuhi nawe niguo araigua safe. At the same time ni ndenda kuria tiriri riri karoka nani akinyia miaka eno paps riria mwena ori kuma miaka eno 10 katume 10 kana kenda hihi nginya haha muramatigira me 15 years maramwira atia what are you learning ni atia muraigua ugira ciari kahinda gaka kahana atia undu wa mbere ni kurora thutha kuria mwana ucio umite na maundu maria ahitukiire tondu tugaga atiriri mwana ena miaka 10 ri ni anjagia gukorwo na awareness ya kumenya ugu arauga individuality ni ndanjia gutwikanie na of course turauga thikũ ici maturation ya ciana iranjia kuma 8 years tutirauga adolescent ni 13 uria yari tene maturation is 8 years ginya kwina ciana iragia periods hau na koguo ni that awareness ya gukorwo mwana u ni anjia kuyona ta individual na the reason tukoragwo tugifocus miaka-ini no ri ni tondu ni identity development ati mwana ucio uria ekwita 10 to 15 years ekwita ugo ginya ina 50 na hau niho makwamaga kana magakwamuka tondu hau niho identity yake ira develop ni anjia kwiyuria ciuria inya tugaga their existential question number 1 deo wakeri why am I here niki ndireka thi niki ndireka gwitu niki ndireka cukuru makajia kuyuria wa gatatu why do I matter now ni hakoragwo akiassess self worth yake bata wakwa niki bata wakwa niki na ona andu aya marabatara niki ingikabatarwo koguo ni rona riu ni arajia go question identity yake in terms of my esteem ndi wabata kana ona ingiuraga kwina mundu ungirira ni ekuyuria uguo crisis ya identity 10 to 15 hau niho mwana akoragwo akiita na wakana aketa kamucemanio ga conference akiuria ciuria icio ndito na ona mwana angiaga kuria mundu ni akoragwo akiuria aroria tondu wa kwaga
kanto ndo apia ni andu aria araigwa ria angi niki kiramutindika kwiyuria reke njuge mwana kana growth and development mwana uria wi kibera na uria wi runda makoragwo makiuria ciuria nawe muhonoku utari muhonoku wa pastor oroteteketie kwi Ngai othe makoragwo makiuria tondu those are humanistic questions ni humanistic questions na mwana ucio angiaga gwicokeria kana gucokerio ciuria icio wega identity crisis yanjagia hau koguo maundu maya ma homosexuality mekuingirira o hau kahinda-ini gaka kahinda-ini kau nikio riu akoragwo akiasata identity yake akajia kuga by thini anga ndikaitu gakwamite thini wa kimwiri giki kia boy kana akajia kuga nie by the ngoragwo ndi murume ni ndigwiciria ndikairitu ngoragwo ndi boy ona ni njiguaga na kuu ni nyonaga ngienda iritu gukira imwana koguo ni ndiramenya na nikio riu andu makivalidate conversation inyo matindaga makiuga ati nini ndaiguaga ndikahe ona ndi munini koguo ku validate space yo ya homosexuality koguo ni orientation ikoragwo i hau karika kau so reke tore ni atiri environment nio ikumutindika kwimenya kindu kia mbere ri no mwaka njuge child protection yajagia mucii even in terms of defining these things na starting conversations na nikio tugaga even conversation horo wa sexuality ni ciajiete ne oguo ndagitari ekugaga kwala mwana ai express because ugirora Child Protection Act mwana kuhota ku express na kuiguo ni right yake mwana go protectwo kumana ku abuse tondu thaingi ona exposure mwana gokorwo e molested ta uguo njenga ikugwetete munini ri ikoragwo yajitie kahage kau 10 to 15 that is when a lot of exposure happens as well na tugaga atiriri child protection ri ina maundu matatu number 1 prevention ugakorwo kiuga ndingienda mwana wakwa ahitukire maundu ta maya koguo ndita muciari ri I will empower myself niguthithomithio nigwenda guthoma ona online menye uria ingigitira mwana wakwa prevention and then number 2 ni ku resolve undu ucio ni wakihanika what are the steps you take in the process yako ika mentorship ya ciana iciri ni nyonete ciana nyingi muno ginya they have gone through molestation na ciari yao makauga ini aibu ndukauge ndukere mundu maundu maya ni mathoni tutikumagweta ringi na nyina kimani na ndikaigwe wera mundu ati uyu niekitwo kana niekite koguo ukaga ku resolve undu ucio in a healthy way tondu kwa mwana ni molested kana ni mwana waku wa molesta na undu ucio ni wagio ni ku addresswo niguo ndugacokerwo ringi na ningi kwa farm ciana ici tondu thaingi ona mwana uyu molesta nagari most of the times they are also an exposed child either ni monete pornography kana onake no anga ni molestetwo kana ni akoretwo nakiona aciari uguo tugukiaragia before koguo undu wa keri ni ku resolve situation iyo na ya gatatu where is sometimes where we come in healing mwana ucio ni ahanikirwo ni undu ucio ni agire validation gutire mundu wa tumire undu ucio uhaneta ugi resolve tondu ni magikanire makirega makimushame no anga ni ahurirwo koguo undu ucio ugituika kironda koguo thaingi we are also coming in the space to heal that child koguo mwana uyu uria akura miaka 18 ginya haha 16 nio eko define kana nio ekuga uria egokorwo agimara everything else haha he urauga atiriri morning Mike and my mom never uttered any abusive words to us but my nursery school teacher used to abuse me because I was dirty had cheap clothes and it lingers in my mind to date. I call my 2 kids words and it makes me feel so good. I have tried to stop I have tried to stop it, but I find myself doing it. I was considering homeschooling my kids because the thought of them going through the same cruelty horrifies me. Kuringana na statement kana na message ya that lady ni kuga munini mwalimu ni amurumaga mwalimu ni amwiraga ciugo ikumurara kana ikumurituhira na tondu mwalimu iguru riake ri ndemuhura ndeka atia ri koguo athia akaiga ka information kau na hau twitaga subconscious karuo ka agathiaga kaigana hau uguo riu gukinyite ihinda haria wiguire atiriri kana kau ri niko gokaga gatuika mundu mugima riu thaa ici tondu ndahotire ku revenge ri na ndangiakunyire mwalimu na ndangieranire mwalimu ri riu akaigwe very comfortable kuruta ruo rou agoka ruikeirie ciana no gakora riu ciana ni irasafa out of uria iguire in fact umuthi uyu ri kuri andu aingi kuri ciana nyingi isafaga uria muciari ucio kana kau ke thiini wa muciari gekirwo tadu for example
aikorwo ndu athomithirio ni baba wanyu na ringi we ni waigua ni ukwenda guthomithia ciana ciaku wanakora mundu akiheana extra gwika undu wothe ndigirire ciana ni ciathoma mwana uyu angiaga angihuthiriria githomo no ukore muciari uyu akihura mwana uru aramunyita akimwiraga atiriri ni ndagire guthoma we ndiheanite nigetha uthome ndukahane tanie so ndarahura mwana tondu ni agire hi guthoma as per ihinda riu uria kwagirire no ena ruo aigire na haria na ruo ru ona riu mwana tondu arenda riri ruo ru rwake kuruhonia na undu wa guthomithia mwana wake to the fullest amakiitora kiundu nginya reke baba mone atata manjiraga ni manano ona ni mathia thomire riu arenda ku prove a point iri etekirirwo riri ari mwana so mwana wake no asafe ona no atume mwana ucio amene githomo uru piu tondu riu uyu riu ni akoretwo yani agathie riu an extra mile ya gukorwa ati riu ni arakorwo very authoritative na kenda mwana eke yundu iria ciothe we atekirwo so kuri aciari mararera ciana no ria yundu iria ciekekire miaka mingi mithiru ta riu ni waigua ni kuhura arahura mwana akaigua ruo ru rwake ni atahia ruria rwari ruingi na haria ruturite ruihurite ri ni arutahia ahota riu guikiria hari mwana at least akaigua a relax anogoka hani tondu atoire na kimurigo atoi no angirutirira noguo niguo ona matuko maya kuhana ona tukiaria nginya uhoro wa ihiko imwe irathuka ti tondu uria wekirwo ni mundu ucio mwenake niguo you know niguo maybe ukwagirire ku revenge na njira iyo no tondu kwiruo rutoire na kuu baba turaga aturumaga ariyo nawe ugoka haha uritwo ugaturuma ugakora mutumia ni athiririkia ciugo magana so ruo ruu niho tugaga atiriri mwana ni aheo platform ya kwi explore na ya kuhota kwiaria tondu tariu koro muciari ni ariarazaga uria ndagitari augire atiriri we wi muciari wona mwana waku ni parapara no athie cukuru ni akirari muciari gia na time na aciari gwiciria thina uria munene tugite ri ni gukorwo tutiri na mathaa tondu kana kangi kambi guku explainira riu uyu athie riu eka atiriri riu ukaigua riu ici ni cingihire nie ndire na mathaa ndire na ndagika no gakora muciari ni ehe busy muno no riri mwana uyu hena point ekwendaga kurehe iria ungimuhonokia rucio rwake agakorwo ari mwana wa goro tareke tucoke ho wa miaka 16 uyu urero ni ati ni homosexual na ni arafoso ni alimo kwandika an apology letter marahingire thukuru ira na muciari arauga ndari wika me angi atano na matwiroreire megwikate no wega ni undu wa ciari acio ona itekugwita aria ngiui kana aria tha icio nao manjirite ciana ciao meterire ciuke ndiciamukire na ni undu uragutha ngoro yakwa muno tondu ni ni riria ciana icio cioka kuri ni njengari rugano rwao ona rutiambagiriria miaka iyo rwambagiriria haria ekwaragia uhoro wa phallic stage mundu wahutahutirie mwana na ringi ni acio twenda kuiga gwitu ta cousins aria angi ni andu a wira na ni undu wingiraga ukarikira muno o uria onaga tuyonaga mundu obitwo ukoyuria mundu uyu obitwo atia waihura nuona hano waihura ni kabui hano kabui ungiciria uria ndombirwo urore haria ndaumire ri giko kiu kia mundu guka thiri ni giko gikoragwo ki very strong na nikihutagia ginya brain handu hangi ati ginya kana kau ge kanini ungikahutia undu ucio wingiraga haria hakiri-ini ka na ni wega aciari marore tondu ona mwana ungiona ni ambia kwihutia muno tambiririo umenye kana niwe urematha kana ni mundu ungi uramuhutia na kaingi miaka 3 5 6 tondu ciana ici kaingi wonaga agikorwo ndahuteirio hau ndanangirwo hau egukarukwa nangirwo miaka ino ambiriria kugimara 8 9 10 12 na gutire nie nyonete niguo ndirenda kuga haha nugetha aciari twirorere ciana citu na tutikerore taruraya ni njui kwi maundu maingi magiukite ma TV ona thinema nyingi ni rona ni andu acio muno acio riu ni aria kurio mokaga agakwira ni thimu ndireroreire maundu mitandao ndirathi kugeria
no namba ici icio wonaga ikinyitĩka thukuru kaingĩ ona nĩekaga nĩeraga ndikũhutia kĩmwana kĩrĩa kĩngĩ kana ndikũhutia kairĩtu karĩa kangĩ no akaremwo tondũ stage iyo nĩakinyire na ahutirio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkĩhutio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akĩhutio harĩa hatarĩ ho akĩhana ta ũrĩa tugaga addiction ya njohi kana bangi koguo ona nĩ ũndũ aremagwo nĩ kũhũrana naguo reke njuge ciana ici nĩ ndĩraciguĩra tha mũno na kũrĩ aciari na nĩ ngũmũhoya mũtikahũre ciana icio ũtamũkinyĩtie kwĩ mũtarani ndũkamũhũre tondũ ndũĩ ruo rwake na ndũĩ harĩa thĩna wake waumire ciana ici ũrĩa wĩho nĩ atĩ nginya nĩ imenyanaga no ũrĩa andũ a bangi mamenyanaga nĩ mamenyanaga ona no athiĩ thukuru mũrute ĩno koguo nĩ ndĩrauga matikarutwo mateithĩrio hauma marĩ tondũ ũramũtwara kũu kũngĩ na gũthi kũrĩ ona angĩ kũu na nĩ kũrĩ marĩkagia thukuru njenga matarĩ manyitwo no nĩ yũĩ thikũ ici nĩ gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ kana nĩ kanitha kana nĩ kũ ngakora andũ aya nini no nginya ndĩmahe ũhoro wa ma tondũ na ũhoro ũcio ũraigua atĩ mũndũ nĩ aiguaga atĩ mũno eka mwana gũkĩra kairĩtu njenga ũmũthĩ ũngĩambĩrĩria kwĩhumba ta mũtumia kwĩhaka tu lipstick ta ithuĩ thaa ici no anyita wambĩrĩrie gwĩka tũmaũndũ twa mũtumia tũgũkuona ũhana kĩ mũtumia koguo niĩ njuga socialization na hau nĩho tũragwa mathabu mũno tondũ ũrĩa twareragwo tene ta rĩu njenga niĩ ndĩ secondary ona gũtirĩ hĩndĩ ingĩeciririe ndĩ kamwana no airĩtu nĩ mathekagĩrĩra mũno makauga hĩ thauti ĩyo yaku nginya ngaigua ndĩ shy thauti ĩyo yaku nĩ nditũmũ ona ũmũthĩ ĩno kũrĩ mahũra thimũ makauga hĩ tũtirenda mũthee tũrenda manda ta imagine korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩerirwo nĩ andũ angĩ atĩ niĩ ndĩ kamwana nĩ ũranyita koguo nĩ tũkwenda tũthomithie ciana citũ maũndũ mothe to kũrĩ ona tũmwana natuo tũkorwo twĩ tũnene mwĩrĩ no ũratuĩka atĩ tondũ nĩ kanene na gũkũ ta kabũi atĩgetwo nĩ kairĩtu no warora imwana iria ingĩ nĩ yambagĩrĩria kũmwĩra we nginya ũrĩa ũhana thikũ ici kana kairĩtu gagakorwo nĩ kahana kamwana na karenda kũ dress ta kamwana rĩngĩ nĩ baba wao kendaga gũtukia ona kwenjwo rĩu nĩ mekwenda gũteithio hau paps arauga akĩetha we nĩ we andũ arĩa niĩ njenga njugaga icio nĩ makerana na Ngai na nĩ njũragia Ngai ciũria nyingĩ nĩ andũ arĩa twĩtaga intersex atĩ ũkũnyona hana ũguo ndĩ mũirĩtu nja no na kũu athiĩ ndĩ kamwana mũndũ ũcio hau nĩ wĩraga Ngai hau mwĩna cira nake no niĩ ti niĩ no aya angĩ atĩ wakũra wega ũguo wĩ kairĩtu he ũndũ ũkoragwo ũthiĩte na mbere na aciari kaingĩ onao arĩa maraga mĩciĩ-inĩ nĩ tuge ta rĩu ũyũ gĩtũirĩtu tũtheri na ndũkoneka kĩ mũciĩ ũcio mũndũ ũrĩa monaga nĩ mamu wao kũrĩ amwe nyonete mena ũru mũingĩ mũno na arũme kana arĩa atumia mathiaga na arũme aingĩ na matiramahitha ũkona mwana wa mũirĩtu oguo akĩetha arauga niĩ rĩrĩa ngakũra niĩ ndikenda ũhoro wa arũme angĩkorwo nĩguo mekaga arĩa angĩ kũhũra kana gwĩka atĩa koguo nginya mĩikarĩre itũ rĩu tuoka kwĩ environment ũrĩa tũraikara no kũracangĩra tondũ ndĩkĩrĩ onao manjĩrĩte ũguo atĩ niĩ nderoragĩra baba ũrĩa areka mami ngagwici niĩ no nduĩke mũndũrũme ndĩmũgo koguo agathiĩ agĩte hinya ũcio athiĩ thukuru onake agathiĩ na gĩthũri kahora agakorwo ũngĩ ũhana ũguo mekwaga gũcemania nĩkĩ na mambĩrĩrie mũbango ũrĩa kũrĩ na wakuonio rĩu wakuonio nao ti aingĩ na nĩ maumaga hau narua mũno ona nĩ mokaga magakwĩra niĩ ndiramenya nĩ ũru ta rĩu wahota kuona okorwo ta kamwana ndarĩ nako kanjĩrage niĩ ona ndiũĩ nĩ ũru no okorwo nderirwo nĩ kamwana kau kangĩ ndĩkonie na niĩ ndĩmuonie o gũthiĩ ũguo akiuga rĩu ndĩmũhutie na ndĩmũhutie ngĩona tarĩ kamũthako kega ngĩthiĩ kũhutia arĩa mwana wene wĩhũrĩrwo nĩ ciana iria ingĩ tondũ we ona ndaramenya no agĩte kũmenya atĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo ta mũciari ũkwaga kũmwarĩria nĩkĩ ta rĩu niĩ ngĩrera to ndĩrĩte kĩmwana-rĩ nĩ ndaiguaga ndĩ na guoya mũno nĩ tũmaũndũ ndaiguaga no ndiatũĩ ndaigua na mama atĩ mũndũ agakwĩrora tũnyamũ twake twĩrĩ tũmĩbira twake twĩrĩ ahota kũneneha agatwaga rĩu niĩ nĩ ndagĩthomete counseling koguo mĩaka ĩna yakinya kĩmwana ndambĩrĩrie gũkĩra no wĩyogage ũgethambia na wethambia hau ũkanjĩra nĩ igĩrĩ kana nĩ ĩmwe arĩ o babu ũkaigua mam mbiri tondũ nĩ wamuonia kwĩmenya ndũkanagĩe nyingĩ aneneha akagĩa na thĩna arorage agakũroraga ũguo wĩ mamu wao akauga na nĩ woĩ na nĩ wamenyaga na ndwekire atĩa na ndwamũteithirie
ithuĩ ta aciari nĩ tũĩ ciana citũ twacineana kwĩ andũ aya matũteithagia mĩciĩ-inĩ nĩ twendaga gũcimenya ithuĩ nĩ twendaga kũmenya ciana citũ kana tondũ twamũne nĩ ũguo nĩwe arore kĩ ciana atĩ nginya he handũ hegũkinya ndarakwenda njoke njenga njuge tondũ ndiendaga kũrega ũhoro wa kũrehe ũhoro wa tombo ihinda rĩrĩ rĩa kwĩmenya 10 to 16 to 18 hakiri ciothe cia mũndũ mũnini itikoragwo igacĩire kaingĩ nĩ igũaga mũno koguo no one mwanake na irĩtu makĩrĩra mũno na handũ ha marĩre nĩkĩo ona makĩenda kũina kĩmwana gĩkarĩra na kĩrarĩra ũguo akĩrĩa nĩkĩnjenga no kwĩra ũguo ndiũĩ no kũigua kana marakara maingĩ nĩ tondũ nĩ hĩndĩ marageria kũ-balance hakiri na hau nĩho ũrona haha tũkinyĩte rĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũngĩ empower marĩ o erĩ hamwe he athuri no anake nĩ mararuga wega nĩ maroha njuĩrĩ wega tondũ nĩ wambĩrĩria kũmũ-empower mĩena yerĩ ya hakiri mũirĩtu the same no ti kuga atĩ tondũ nĩ ndahota gwĩka maũndũ marĩa ameni mekaga nĩ ndatuĩka kĩ mũndũrũme koguo nĩ tũkwenda gĩthomo kĩa gender kĩingĩrio wega biũ kũrĩa cukuru na life skills ĩno maugaga tondũ ona kuo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya ndaikio atĩa nĩ peer pressure na aciari na arimũ haha nĩho ciana citũ ciũraga mũno tondũ cionaga mũndũ ũrĩa ũra understand rĩ nĩkĩ nĩ mwenzangu ndathi ndamwĩra ndĩragucirie bangi rĩ either agĩkorwo we nderũgamĩtie kũnjĩra ona nĩ ndĩronire bangi nĩyo njega na haha nĩho tũrenda tuingĩhie as many peer counselors in schools na nĩ ngũcokeria ngatho Gĩthumu High School mwarimũ ũcio wĩ kũu nĩ wa mwanya tondũ ona ugaga ndekwenda gũthomithĩrio nĩ andũ ũguo ekwenda andũ ta paps na andũ ta Amerikanani mathomithie ciana professionally mathomeire ti gwĩta mũndũ wa gũthekia andũ hau na rũciũ andũ nĩ kũrĩra mararĩ chabaira ndero twĩkĩrie no rĩ twĩrona ũhoro wĩgiĩ hysteria yũkaga ho atĩ ciana njenga ũkaigua no mbu iroika nĩ ũhoro ũcio wa tombo no mbu kwanja ciana cia irĩtu iria ingĩ nĩ gwĩtũrora ũhoro wĩgiĩ Erickson, a German psychologist, ũhoro wĩgiĩ growth, physical growth marakũra atĩa kwĩna mariu ma nderu tene kũrĩa angĩ nĩ icereirwo angĩ nao irio cia ciana nĩ inenehire angĩ mena tũnini sexual maturity greeting ideas hamwe na rĩrĩ aya nao tũkoragwo nao maugaga atĩa igũrũ rĩnjigie maugaga atĩa igũrũ rĩngiĩ macio nĩ mũgũtũteithia tũgĩcokereria kaida atarĩ kũneene mwana wa form 2 ena mĩaka igana Form 2 ena 16. Ena 16. He urauga haha morning guys I have been addicted to sex since class 6 and up to now it's even worse. I'm in form 2. Please give me a reason. Mwana wako ena miaka igana? Ũrĩa ndĩnake ena 21. Ena 21. Na nĩ gũteithia mũtumia he urauga hi Kimuri, my boys are now grown up 22 and 24 but I'm not able to let go. I'm scared and keep worrying for them. Nĩ boys itheri. Nĩ mwana. Anita. Kĩo ngĩrĩ. Atiri kĩũria gĩtaraikĩrio o mũndũ wa mbere he ũmwe ũroria style ya njuĩrĩ ĩtagwo atĩa. Atĩ nĩ mũtumia kana nĩ mũndũ atĩ salon ekuga akĩndwo atĩa. Hũre mbica nĩ egũtwara. Twarie the content. Haya sawa. No ngĩaria ciũria ciothe. Ciothe nĩ njega. Nake ũyũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, good morning. Muthuri wakwa nĩ anumaga mũno ngĩrewe marriage counselor and family counseling. Muthuri wakwa nĩ anumaga mũno mbere ya ciana na nĩ ndaigua ta rĩu ciahinga thukuru ndiramenya tũgũikarania atĩa nyũmba ĩyo ndeithiai. Nĩ tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV reke itũikĩrie.